Biacara matuura-ini makari wa Kanyoni, Mufao na Kieni gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni igacirithitio na njira nene thutha wa gutambirio thitima tabarira-ini iria irathie nambere na kugacirithio bururi-ini rungu rwa thirikari nene. Aikari a matura maya aria makenereire tabarira ino ni maugite ikereka-ini riri ria mbere ria utambia wa thitima nirikumaguna na njira nene kuona ni mahotete kugacirithia biacara ciao na kurehe uthii wa nambere kuo. Tutiari thitima no ciakire igiuka na murona ino transformer itura riri na thitima icio ni cijetie uhoro wa security muno utire kindu kiuraga. Tabarira ino yatanyitwo kuguna makiria ma nyumba 314 na 200 guku bururi-ini no namba ino ni yongererekete nginyanagia andu milioni 1.5 aria mekugunika hari gutambirio thitima, undu uyu ukigacirithio ugitiri na thayu gatagati ka Aikari. Ni turona hena kamwena-ini tondu taguo murakiona itinge ni twikireirwo waya ni njikire ciumite o kuria murimo. Ingiuga thirikari ya President Kenyatta ni ngatho ndu wa gutwiciria na thitima tondu twaikara ihinda inene tutari na thitima. Ni gutanyitwo muthii-ini wa mwaka ukite kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power ni igakorwo itambiirie muingi wa bururi thitima gicunji kia 100%. Thirikari nene unyitaniri na bengi ya African Development ni cikinyaniirie kugacirithia tabarira ino iri kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 13.5. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.